Gachagua nĩ ambitirĩte Gen Zs mũno arĩa othe mamũjoinire na tũrĩ aingĩ mũno arĩa twajoinire kĩama kĩu na no ndĩmwĩre atige gũkorwo mũndũ mũkoroku mũno na mbeca atige gũkorwo mũndũ mũkoroku mũno at least atuĩke mũndũ wa kũnacha young talents na young leadership ithuĩ twĩna cioneki cia gũkorwo in leadership. Muno mwiroreri witu okuria guothe uratwira uri na ngakwira ni thengi muno wanyitanira hamwe na ithi muthenya wa umuthi na uria twakigomana haha nigetha tukorwo tugiteretanga cigana no toguo urakiona ndikire ndike tukirira muiretu haha ugikoretwo agitrend muno guku ndende cio kinyaniria ni gugikorwo arakiri wa kiama kia DCP na arakiuga ni agikorwo agikihingicwo uguo na akiritwo nginya group-ini cia WhatsApp kiama-ini kiu kia DCP nikio toka haha agitutaririe kana kiria kiragitumire we agiturwo na kana ni urakiumire kana ni gukirutwo kana uria arakiugite ni akendaga gukirugama kana no arakirugama no tugukia bakugeithio ni DCP ni DPP aweithio ni mundu kwirita DPP ni magwari na kiama kia DCP no tunyitira ugeni witu muthenya wa umuthi nigetha nake agitwire we ni weu na niki kimurakarĩtio uguo na mundu ukigene ta Rigathi wa Gachagua. So karibuni sana twakimunyita ugeni ringi muthenya wa umuthi ni mwakionetwo agithie mwena ungi no tukiri haha uguo na turakenda tukiigue kuria mwena wa DCP turakiona andu aingi muno magithie na mbere gwikorwo magithama kiama-ini kiria na tondu tukiri na umwe waria marakiri kiama-ini kiria ni agututariria niki kiragikorwo gikiria kingi tondu ithuĩ twĩ gũkũ nja no kũigua tũrakĩigua na ng'ano rĩu mũthenya wa ũmũthĩ turenda tũigue from the source kuma kũrĩ andũ arĩa marakĩrĩ kũrĩa kĩama-inĩ kia DCP. So karibu sana abogeithia andũ aya no mere wĩtagwo atĩa na ũrarũgamaga kũ ũtanatiga? Thengiũ mũno kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ngacokia ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Ciko kuma kũrĩa Gĩthũngũri na nditigĩte kũrũgama no ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MP kũrĩa Gĩthũngũri no kĩama thaa ici ndiũĩ nĩ kĩrĩkũ. As of now nyambĩte gũkorwo ndĩ wiki ũguo independent candidate thaa ici no with time nĩ ngũthiĩ ngĩmenyaga harĩa hangĩ ngũkorwo ngĩrũgamĩra tondũ nĩ ndĩrakorirwo ngiuma kũrĩa ũguo kĩama-inĩ kĩrĩa kĩa DCP nĩ gũkorwo nĩ ndĩronire gĩtingĩkorwo gĩkĩndeithia kana kũnginyũkithia makinya mau mangĩ nĩguo hote gũkorwo ngĩhũranĩra gĩturwa kĩu. So kĩama kĩa DCP no njuge niĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ ndĩ mũyuthi ti kĩama kĩngĩkorwo gĩkĩni favor ti kĩama kĩngĩkorwo gĩkĩngũria na ti kĩama kĩngĩnginyia harĩa ũguo ngorwo ndĩ ballot-inĩ ya gũikĩrio kura na nikio ndirakinyira handu ndarora riera ria kundu kuu ndirauga ai guku tifu njagirire gukorwo ndi ngorie we tutakinyete kuu kwa uria waumire ri wekorire atia kiama-ini kia DCP na niki kiambire gikuguciriria kuu kiama-ini kiu na waingirire ri? Kiama kia DCP ndaingirire last year tuge mweri-ini wa kenda hau mweri-ini wa 10 na kĩrĩa gĩatũmire nyingĩre kĩama kĩa DCP rĩ first of all nĩ ndiacemanĩtie na Rigathi hatirĩ handũ ndĩ ndacemania na Rigathi before nyingĩrĩte kĩama-inĩ so nĩ kũmũthikĩrĩria ndamũthikagĩrĩria mũno na ngona ena bata mũno wa ayuthi nĩ ahũragĩra ayuthi ndebe mũno makorwo makĩingĩra siasa-inĩ mũndũ wĩna mwĩto ũcio na tondu ni ndakire na mwito ucio ri na haha hena kiama ri na ni kiama gĩa gũkũ gwitũ Mount Kenya ri na ni kiama kĩra embrace mũyuthi mũndũ mũnini ri urageri kwĩyaka gĩciaca ri hau niho ndaingĩrĩire kiama-inĩ kĩa DCP ũguo rĩu nĩguo ndekorire hau na ngĩthiĩ ngĩregister o ta aspirant arĩa angĩ na ngĩkiumĩra ngĩkĩthiĩ ground na ndĩ arainĩte na kiama kĩrĩkũ kĩa DCP. Ku register wa register atia nikirihagwo ku register registration no nginya aspirant wothe urenda kurugama na gĩtĩ kĩa DCP no nginya u register. Pesa cigana? MP aregistaga na 10,000 okorwo nĩ mũyuthi ũkaregister na 5,000 MCA ũrĩhaga 5,000 okorwo wĩ mũyuthi kana person with disability ũkarĩha 2,500 rĩu kwĩna governor marĩhaga kwĩna I think nĩ 20 I think 20 I'm not so sure but nĩ hau 20 nĩ
na waiga atä kä ama kä u nä Gachagua waiguä na må tirä nginya thaa ici mwacemania no kaigua nä kä rä a nä akä hä mbä ria mbeå nä yuthi nä akenio må no nä yuthi nä kä ningä gwathire gå kä garå rå ka å guo atä rä u ngä rona tingä Gachagua ti kä ama kä u ti kä ega na må yuthi reke ngwä re Juma thä-inä wa kä ama kä a DCP må yuthi arabatarä kana athiä e numbers. First of all nä må nä kwarä na one term movement yanjä rä irio no nä Gen Zs nä o maumä rire bara gå thiä kå hå ranä ra one term movement na hä ndä ä yo Gen Z makä hå ranä ra one term movement rä Rigathi arä kå arä thirikari-inä thirikari ä rä a Gen Z aya mahå raga so rä rä a Gen Z meyumä ririe rä tå tiaumire tuonete Gachagua agä thiä kå matetera kana kå macapoti akirä te o ũguo so in short ndĩrenda kuga we ndacapotaga Gen Z na movement yao ya one term after few months wagä twä ra waingä rä te tondå rona Gachagua nä acaport yuthi må no after few months nĩguo Gachagua egå ka aumä re aimpeachwo rä u haha aimpeachirwo rĩ nĩho ndĩramå thikä rä ria må no nwanyita nĩho ndĩramå thikä rä ria må no na ngakorwo ngä må buata rä u kwa hakuhĩ biũ na ngĩmũthikĩrĩria ngĩona biũ biũ ena agenda njega thĩinĩ wa ayuthi na nĩ agĩũkire akĩnyitithania na Gen Z ĩno ĩ bara na hau nĩho megũ support kĩ one term okay so nĩ matwarithirie one term na mbere na nĩ akoragwo akĩ embrace ayuthi mũno little did we know atĩ nĩ kũhũthĩka mahũthĩkaga tondũ nĩo manjĩrĩirie one term na magĩthiĩ barabara-inĩ marĩ leaderless matiarĩ na mũtongoria nĩo metongoragia na maumĩte icagi tofauti hatakĩrĩ handũ Gachagua arĩiga nĩwe ũratongoragia Gen Z nĩwe wathire akĩ embrace akĩ adopt one term movement ĩni no ti Gen Z na ĩgĩtuĩka slogan yake nĩ atongoragia Gen Z athire akĩra Gen Z aya marĩ bara maumĩre mathi majoin kĩama gĩake maugagĩre one term kĩama-inĩ gĩake no Gen Z makiuga nĩ leaderless ĩni Gachagua atakĩrwo leader wa Gen Z hĩndĩ ĩyo marĩ leaderless but sahi they are not leaderless gũkĩandamano matakiuga one term na maiga Ruto must go nĩo marĩ pioneers a one term remember nĩo manjĩrĩirie one term Gachagua oka ku adopt one term kuma kwĩ Gen Z na amĩtua slogan ya kĩama gĩake na Gen Z aya mararĩ bararĩ amoya amaingĩria kĩama-inĩ gĩake nĩguo matuĩke numbers ciake kana ground yake atĩ rĩu hau nĩwe nĩ hau ũkinyĩte rĩu ũkona atĩ Gachagua rĩu ningĩ ndarahĩmbĩria mbeũ njĩthĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ bara na rĩrĩa twatuĩkire kũingĩra kĩama gĩake rĩ nĩ atwĩraga tuoĩtie ithuĩ twĩ ayuthi okorwo nĩ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA oya gĩtĩ okorwo nĩ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP na niĩ tondũ ndarĩ na aspiration ya kũrũgama rĩ niĩ hau nĩho nda embraceire kĩama gĩkĩ biũ na tũgĩtwarana o hanini just for a short time tũgĩtwarana na Gachagua na kĩama kĩa DCP but later on rĩu hatiagĩũka kwĩyumĩria andũ angĩ marenda itĩ ithuĩ twatuĩka agũ sideline-wo ithuĩ tũtarĩ na mũhuko mwega aya maingĩra rĩ mena ũritũ rĩ rĩu nĩo Gachagua ara embrace ithuĩ ona tũkĩriganĩra arama embrace atĩa na mwariganĩire atĩa inyuĩ arama embrace tondũ mena mbeca nĩ megũka kũmũteithia kũmũ embrace atĩa rĩu wauga mena mbeca rĩ sign cia kũmũ embrace nĩ atĩa okorwo nĩ mbeca cia sign ya kũmũ embrace nĩ rĩrĩ ta rĩu niĩ ndĩrarũgama gwitũ Gĩthũngũri ithe ndirĩ wa Gĩthũngũri tikuo ndĩrarũgama so hĩndĩ ĩrĩa no niĩ ndarĩ aspirant hĩndĩ ĩyo wandiki wa kĩama kĩa DCP nĩho ka Njenga wa Mabati Njenga wa Mabati ndagĩũka na mbeca wega biũ nĩaingĩra kĩama-inĩ less than even a month Njenga nĩ atwarwo Gĩthũngũri na nĩ endoswo ta nĩ anyitwo guoko nĩ Rigathi na thi a introduce wo kũrĩa andũ a Gĩthũngũri atĩ nĩwe preferred candidate wa kũrĩa rĩu nĩ tondũ wĩna ma nĩ kũmũ introduce kana nĩ Njenga agĩta Gachagua rĩ na gũtirĩ mũndũ wakũgirĩtie gwĩta Gachagua rĩ na ndingĩamwĩtire wa mbere gũthiĩ kũruta Gachagua harĩa arĩ ũmũtware kwanyu nĩ ũrabatara ũkorwo na mbeca wega mũhuko nĩkĩ na ũkĩagĩte mbeca nĩkĩ akĩrĩ Gachagua akĩrĩ tu orerehe
tu orerehe Nĩkĩ? nĩ gũtwarwo Atia. aratwarwo atĩ ngari iria cikũhũthĩka mũthenya ũcio rĩ akorwo ekũhũthĩra ngari 20 kana ngari 30 we ũramũtwara nĩwe ũgũbandi maguta ma ngari icio wĩkĩre ngari icio maguta ũthiĩ ũmagũrĩre ranji akorwo nĩ mwathiĩ kanitha ũthiĩ ũnengere Gachagua mũhothi okorwo nĩ wa 500,000 kana mirioni ĩrĩa egũthiĩ gũtiga kũrĩa kanitha-inĩ. Na ũira wa ũhoro ũcio we Ĩni atia ngĩũĩ atia ndithe ndirarĩ kĩama-inĩ kĩu ũkũnjũria atĩ na ndĩrarĩ kũu nĩ ndĩramenyaga na rĩu rĩ tarĩu nĩma nĩtũkiuga tarĩu nĩakĩrehe rĩrĩa agĩthiĩ kũrĩa kwanyu Gĩthũngũri nĩarehe Njenga mabati no nĩatinda akĩinsist akaiga gũtirĩ mũndũ ũkaheo direct ticket nomination no nginya no gũtirĩ mambo ya nomination thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩa ũĩ na kĩ na nĩ ũrakiranĩra tarĩu hena mũndũ hĩndĩ erĩga gũkorwo agĩthiĩ tour ya America rĩ hena mũndũ ũrĩa wamũhostire kũu ndirikana etagwo Karondu kana etagwo kĩndũ ta kĩu mũndũ ũcio atũraga US maica make almost mothe atũraga kũ US no as of now ena direct nomination kogo urenda kuga DCP kuna andũ manegeretwo direct nomination already of course tarĩu mũndũ wetwo Alois rĩ ũcio na hatarĩ kũbargain kana kĩ already ena ticket wina evidence nayo nomination nayo tondũ ndakinyĩte ballot-inĩ matakĩrĩ mareka nomination na kwĩna andũ angĩ magakĩrĩuga na kwĩna andũ angĩ megũka bado na DCP na niĩ ndĩrakwĩra ũũ no thikĩrĩrie Juma akorwo ndũrĩ na mbeca it is all about the highest bidder ũrĩa ũganengera Gachagua mbeca iria nyingĩ nĩwe ũkanengerwo ticket ya DCP ũcio nĩwe ũkanengerwo ticket ya DCP na rĩu weka ũguo ũrorire kũu nĩ gũkorwo ndũrĩ na mbeca nĩ gũkorwo ndĩ mũyuthi na rĩu ngũria atĩrĩrĩ na rĩu nĩ gũkorwo ndĩ mũyuthi ndirĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩkorwo na mbeca ndingĩhota gũcompete na andũ acio nĩ ndĩrabatara kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩnyita ndĩ mũyuthi na ũhũthũ wakwa wa mũndũ na rĩu ngũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa DCP ona mangĩenda mũno ndigane na gĩtĩ kĩu nĩguo ngĩpave kũrĩ aya mena ũritũ wa mũhuko nĩguo thiĩ na mbere gũkorwo ndĩ ground yao Gachagua kũrĩa mũcemanio nĩ ndĩracauti harĩa one term nĩ ndĩramugĩrĩria no njeherere gĩtĩ wanyita no after 2027 election rĩ future yakwa ĩ ngaumona kĩ na gũkorwo nĩ ndacautire one term na ngiugĩrĩria Gachagua we ũkĩingĩra kĩama kĩa DCP wathiĩ warĩ na mwĩhoko atĩ ũgũthiĩ kũu kũheo gũteithĩrĩrio nĩ Gachagua gũteithĩrĩrio nĩ Gachagua kũingĩra arabu ngũria atĩrĩrĩ mũndũ tarĩu wĩ mũndũ ũrenda kũingĩra gĩtĩ-inĩ rĩ wagĩrĩirwo kwĩiguithania na Gachagua kana na mũingĩ ũrĩa ũgagũthura tondũ nĩo mena kura first of all ũbatiĩ kwĩiguithania na mũingĩ ũrĩa ũgagũthura nĩ ũrekĩte ũguo weka irauge niĩ nĩ thiaga ground na ngeka ũrĩa batiĩ gũkorwo ngĩka no hakinya nĩ haha no ũrute wĩra ũcio wothe reke ngwĩre DPP ũtũre ground no gwakinya nĩ harĩa ũguo nomination-inĩ wĩkore ndũrĩ list-inĩ kana ona wĩigue gũtirĩ na nominations nĩ gũkorwo kĩ ticket nĩ yakwa atĩa na nĩ tuonete maũndũ mau makĩhanĩka mũno tarĩu gwitũ nĩ Komothai hĩndĩ ithurano cia 2022 nĩ ndonire mbeũ njĩthĩ marũgamaga na kĩama kĩa Jubilee andũ acio makĩendia ground no mũico ticket ciaheirwo the highest bidders nĩ ũrĩa wĩna ground it is not ground aca nĩ ũrona ũngĩendia wega ground hapana we ũkorwo ndũrĩ siasa-inĩ na ndũrĩ waingĩra hanini ũguo gacinungĩra ũkamenya niĩ ngoretwo siasa-inĩ ona okorwo ndikĩrũgamaga no maũndũ ma siasa nĩ njũĩ mathiaga tarĩu ngũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ wamenya ũmũthĩ ũmenye atĩ it is all about the highest bidder no ũkũruta mbeca nyingĩ Chuma wĩna mirioni 1 DPP ena mirioni 2 ticket ĩkũneo na niĩ ngauga atĩrĩrĩ ũguo tiguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũyũ wanengerwo ticket atĩ tondũ no wĩna mũhuko mũritũ rĩ ona ndanathuthurio amenyeka kana nĩ mũtongoria ũngĩhokeka na rũrĩrĩ kana nĩ mũtongoria ũngĩrehera andũ maendeleo aheo out of nowhere nĩ gũkorwo ena mbeca nĩ agũtigĩra mbeca nake atigĩrwo gĩtĩ so ona matikoragwo consider any leadership in that person no he handũ Gachagua arĩiga kana gũrĩ gwatuĩka atĩ ticket ikanengerwo andũ arĩa mena mbeca ndangiuga na kĩũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ ndangĩrũgama microphone-inĩ kana oke haha ũguo amwĩre nĩguo ndangiuga ũguo na kĩũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ
we ukirugama gitiri urarugama utari na facilitation ciaku niki no nginya ukikona kindu nginya gya kuigithia ground ya kugira kuria no guo ri kunyitithania no guo ri ni we ni uri wacemania na Gacagu kamwira ndire kindu no ukigutu githunguria karega undu uria wiho ni atiriri gite kuona to nginya ati ukorwo wina mbeca nyingi reke tuge ni hakwa it's all about grace wirutire uthie warie na andu aku ground wega uthie umenderie kioneki giaku na umaiguithie biu ati niwe fit for that position okay na ground ino ona ungithi na mbeca cihana atia ni megukuria na mwisho matigakorwo magikuhe kura icio ciao so ona ground matikoragwo mari akigu ni mamenyaga numa ni mutongoria wa muthemba uriku marenda so to nginya ati ukorwo na mbeca riu no mbeca cia facilitate logistics cia ndungiaga but haha ri twina thina wa kiama kiria turea line nakio ri ni kiama kina ukoroku uria utongoretio ni party leader wa kiama kiu Rigathi wa Gachagua wina kira mutire mwacemania ni njui ati ana mwaiga mutire mwacemania mutire mwa interact ndinauga ati tutire ndakwira riria ndathia ku register kiama before that ni hindi tutiumite tucemanitie no after da register kiama na ndaingira ri ni atendete meeting cigano na ciake first meeting ndatendire iria twathiaga kuria ithurano cia mbere hindi ndathie meeting iyo niguo ndokire nginya ku realize ati ni gukoragwo na group igiri cia WhatsApp kwina andu aria me mbeca muno na inyo mutari mbeca na aria menda guthirwo mathie makaiye no nyo ngithie kurugama utari na mbeca ciaku urenda ugathirwo kai ngi ndurenda andu matari mbeca taru urenda uthirwo geke ati utari na mbeca ndathikiriria tabotige ndiki uria ngukwiraga kwina WhatsApp group cigana kwina ya ngia ya itonga na kwina ya aria me mbeca muno muthenya ucio ri niwe wari cieri asa wari angia we nawe kinya wiru wari angia utiga itheru wira-ini muthenya ucio ri metirwo group iria andu me mbeca muno ri nio metirwo mucemanio nie ngikunyirwo ni mundu akinjira atiri kwina mucemanio ngimuria wanirirwo group-ini iriku tondu nie ndinakiona group-ini iria ndi akinjira we menya kwina mucemanio nie ngitwara na ni mangithie ngikora aria meku ri ni andu mena mbeca ti andu ahuthu ni no ni ndari na ngari ku by the way ni ni ndahuthirite route 11 gukinya ku wauga makinya nduri ngari ndari gugeka campaign na kire ani amada ngori ni magirirwo mara na mweteki ati ni ngona giti tiga guo murauga ha riu riria ndakinyire ku ri ngithikiriria Gachagua ngiigua hindio endaga amehoyaga mamuteithiririe ithurano cia mbere na niguo amerire uguo urenda kuga nikio ndi haha mamuteithiririe na mbeca riu we ni ugithire we ndari onaki wakira wakiri haria atabatie koguo no na mucemanio ucio ndubati gukorwo hau aikorwo nduri mbeca riu tondu mucemanio ni wetanirwo aspirant no we ndwititwo no nduona na ni uria wanjira kwina mucemanio njira kwina mucemanio wa aspirant ri aria mena mbeca ndakwiria ni aria mena mbeca ndanjirira ni aria mena mbeca kana ndungiathire oko ni weritwo ungikorwo ni ndaritwo ri ni ndingiatindire ngithie no nona ndari mwite we nigo get crash ri no we wathi mucemanio-ini ucio ri ndukireke ngwire uria gwathire mucemanio-ini twakinya mucemanio ri Gachagua augire arenda o mundu na mari more than 100 I think almost 200 aspirant riu acio mena mbeca ni aria menda mathie makamuteithiriria gu support ithurano cia mbere na o mundu ni abatie gukorwo adopt polling station yake na amefandi 100,000 o mundu kirigwo gwika atia we horera gugituika ana andu magikirutira koimbũrio ire cigana ni ndi hau ni ndirona ni ndireiguira riu ni ndwikire spectator koimbũrio ire igiri no cio ni undu ndina uma waguo na ndiwe no ungi ucio woire igiri still Jago
Jago ndoire. Jago arugamagirira security. Jago ni arugamagirira security na still no ndonire ni aheanire ngari cia guthi gwika campaign. So gugigituika oguo na magigithie mbere na adopt polling stations. Riu ithe ndwakiona hau ni handu aria mena muhuko muritu nio mathire kuri mugatwikire meguthie mbere adopt polling stations. Na riu wewe thimania mucemanio ucio ri mari wa aspirant no ndire kabatie gukorwo kou ndiabatie actually ona uri wajirire ndikiri kwa gwitwo no nyakacagwo ni arakiguira aspirant na matari kindu tha ndikio tamwite no riu thina ni riri thina ti ucio thina ni ati ndaratu accommodate kiama-ini giake akiri mbeca riu nuona riu hau accommodate atera munyerere ona inyuĩ uguo ni kuga atiriri kiama giki ona angikoo ni uthikiriirie Wanjiku wa Muhia akiaria inoro rucini ri augire wega uga atiriri ona ni ngikorwo ingiona competitor wako wa kiama kia DCP wina mbeca na korwo ndunathikiriria statement ya mutumia ucio wina mbeca augire angikona ni kungiuka gibibiri kungiuma aspirant wina mbeca oke ati turacinda nake DCP ni ri ako welcome ako very much welcome akogo inyuĩ kiama-ini mutirenda andu mena mbeca riu nyuĩ murenda muikare kuu mbeca ciume kuna kiama ni kieru na no nginya gibandwo ni kiama ni kirabatara maundu ta macio. Riu mbere ni gwabatara mbeca hau nima cia kiria riu mwendaga mwitwo nginya inyuĩ mutari mbeca mugateithie na kiama mbere no ketari na ateti aku mangiahotire gubandi mbere gutakiri ateti a DCP na amuturi karia akiri kunyita na opposition amuturi menyeti a DCP tareke ngwire aspirant ya ona ori ni tikuga ateti no ngina mena mbeca onacio mena mbeca tiga no haria matangiaria tondu ni marenda kuraidi bado na kiama giki niguo makahota kuingira baroti-ini ti kwenda matangienda guka guikara handu ta haha mauge onao ni manogete okay Koimburi ithe ndareyumiririe na arauma na arakiuma kiama koguo we ni witikiriria wamuthikiriria na Koimburi ri Koimburi nake ni araugire wega arauga atiriri kiama kiria kirenda mundu ina mbeca nyingi koguo ni kuga na Koimburi ndari na mbeca iria cirabatarikana kundu kuria nawe kwanja riu ni sitting MP titaithuĩ tureyukiriria ithuĩ tutari na mbere wala nyuma no koguo ni mwitikitie ati kiama kia DCP nikio gikoya ite guku Mount Kenya ona mugikihuraga tukitikitie na ki akiroe waiga ati ona aria meha nigetha makona ite ngwire first of all hena kaundu Gachagua okire nako kaundu koru muno ati ungienda kuga one term no nginya ugire one term thiini wa DCP tondu atuire ati riu kiu nikio kiama kia Mount Kenya no nduitakio niki Jubilee tondu niki akirikio kiraria Jubilee ndu yari kwenda ni yaregire guthurwo nginya hindi iyo ingi na no kwirite ati tondu ni aregire guthurwo hindi wenge rita rindi guthurwo thaici Jubilee ni himbirie muskiza ground we wathikiriria ground yo igwate reke ngwire no na twathi thaici ri tene thaici mahinda ati mathiangu ni hindi no tene we tutikinyite haria ho no reke ngwire na ndigukuhitha DCP angikorwo ni gu survive election cia 2027 ndiga survive 2028 no na tutagite muno ri no na thaici tutagite muno aspirant ndirakwira ni maranoga na ni mareruta ri na ni mararemwo uria mekwiaria ri tutathiete muno ri ni ukuona makiyumiria na makauga na makajoin ciama ingi na most of them no majoinio na Jubilee ona Jubilee irauga one term mathakarwo nake na kiama ciama ni nyingi andu mangijoin to nginya ati tugire one term thiini wa DCP na nikio ngwirire ayuthi aitu ni marahuthika uru muno riu murakirakara niki mwethio mbeca DCP thithi kuma ngira kiumire githii kiama gia Karua tondu nake makiri kana kiingire Wiper ni ndiraumire ithe ndiakora ndiraumire DCP na riu wauma no nginya onegene tondu wa riri anegene ni kana ni gutari mbeca giki ni kiama riu kwaga mbeca ni thina wao kire kiratuma negene ni riri DPP tukiingira kiama giki tuonithitio haha niho tubati gukorwo turi na nikio ndakwira ayuthi ni turahuthika uru ari othe twari barari tukire tukihingurirwo kiama tukiingirio tugagira one term haria thiini na tukirwo mundu wothe na tweritwo nginya ni tukehererio nominations fee no kurikana na uria turathii ri ithu ayuthi ni kurira tukorira
na after 2027 elections tugekora ningi tugicoka bara tuthie ningi tukakuire kuo tukigeria ningi gwikari gucokia gwicokia no ni ithuĩ twitwarĩrĩirie ũguo ũngĩkorwo thaa ici mũndũ nĩ mũũgĩ na nĩ akuũkĩte meciria nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya handũ haha nĩ kũhũthĩrwo ndĩrahũthĩrwo ũru. Gachagua ndarĩ na bata wa yuthi, ena bata na inyuĩ. Rĩu we rĩ ũtarĩ na mbeca ũrahũthĩka ũru atĩa kaba ũkĩgũra wĩna mbeca nĩ ũrakĩhũthĩka ũru. Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ Gachagua ndarabatara atĩ ngorwo ngĩetha gĩtĩ ndĩ mũyuthi na ndirĩ mbeca. Arakĩgiria na kĩna nĩ ũrĩjĩcĩte kĩama kĩa DCP nomination nĩ igekwo ũrĩa wacinda nomination akiugire nĩ waugire no nĩ ũrĩa kũrerwo ndakĩaga gwĩtĩkia nĩkĩ na nĩ marakiuga ũguo we ũraga gwĩtĩkia nĩkĩ nĩ igekwo nĩ marauga nĩ igekwo. Tareke ngũrie angĩkorwo nĩ igekwo ona Koimbũri thaa ici angĩrĩ hau ũmũthĩ ndwonirwo na Jamũrĩ kĩuma Jamũrĩ ti kuma umire hau Jamũrĩ nĩ naigire ndarenda kwamba kũhũra politics ũcio nake nĩ ũndũ ũmwe na kuma we nawe rĩu we rĩ tiga gũtinda ũkiuga we rĩ reke tuge atĩrĩrĩ harĩa ũrutaga wĩra rĩ nĩ ũrarĩhwo mbeca nyingĩ mũno wĩna environment njega mũno ya wĩra matirĩ ũndũ ũrakũgia ngoro no ũkire rũcinĩ rũmwe ũguo uge atĩ nĩ ndauma auma kũ nĩ watiga wĩra ũcio akiuga igire nĩ atiga active politics o ta ũrĩa Kindiki ona akĩandĩkĩte kaga nĩ atigara na politics na kuga nĩ eherera DCP. It is all the same, hakuna tofauti ya kusema ati ametoka politics. Tutigane na ũhoro wa Jamũrĩ rĩu reke tũcoke kĩama-inĩ rĩu we nĩ ha wakinyire rĩu nginya ũkĩruta WhatsApp group kana nĩ umire niĩ rĩ ndarutirwo WhatsApp group na ti kwĩruta nderutire na ũcio nĩ ũndũ wĩho kĩrĩa gĩatũmire rĩ nĩ twathiĩte mbere north twathiĩ kũrĩa mbere rĩ nĩ twatuĩkire he arĩa mathire me agents na rĩu nĩ gwathire adopters niĩ tondũ ndiagĩthire ndĩ wa kwa adopt police station niĩ ndathire ndĩ agent na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maumĩte kũndũ tofauti no magĩthiĩ kũrĩa rĩ mathiĩte mathiĩ kũrĩhwo nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo o agent nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo 10,000 na andũ aya rĩ nĩ yuthi nĩ ithuĩ a yuthi rĩu na expect nĩ gũthiĩ kũrĩhwo niĩ ndiarĩ na bata na kũrĩhwo personally no nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ wa rĩrĩ kwĩna andũ maumire mbere rĩrĩa tũmire mbere magĩcoka mena machungu maingĩ makuga nĩ merĩtwo nĩ mekũrĩhwo na matiarĩhirwo na wĩira wĩho Wanjiku wa Mũhĩa nĩ arogotire mbeca cia kũrĩha agent adopters ndakwĩra ma adoptaga polling station rĩ a day before ithurano rĩ nĩ merirwo matware ciringi 20,000 kwĩ Wanjiku wa Mũhĩa nĩguo cikorwo cia kũrĩha agent koguo mbeca ciarĩho cia kũrĩha agent no agent maroria atĩrĩrĩ mbeca cirarĩho nĩ tũronire ikĩrutwo no twarega kwĩka atĩa kũrĩhwo nĩkĩ rĩu after election ĩyo niĩ ndokire ngiuga atĩrĩrĩ agent nĩ matunyirwo mbeca ciao na nĩ matunyirwo mbeca ciao niĩ kũrekia statement ĩyo no group ndarutirwo o ĩno ya andũ matarĩ mbeca ndarutirwo ciothe cia gĩthũngũri ciothe anything warutirwo nĩ kuga agent matiarĩhirwo ndarutirwo nĩ kuga agent matiarĩhirwo no wakũrutire nĩ Sovinga na rĩu ngũria atĩrĩrĩ no tuge ũrĩa nĩwe warĩire mbeca cianyu koguo no tuge Wanjiku wa Mũhĩa nĩwe warĩire mbeca cianyu warĩire mbeca cia agent tondũ kũu twamonaga na metho so mbeca icio ciarĩirwo nĩ Wanjiku mena metho na rĩu rĩ mbeca icio arĩa marũgame agent marĩ aspirants arĩa amwe marĩ aspirants na amwe matiarĩ aspirants na rĩrĩa moririo mararega kũrĩha agent nĩkĩ maugire atĩ mathiĩte me volunteers angĩkorwo mathiĩte me volunteers rĩ maregire metirie adopters mbeca cia kũrĩha agent nĩkĩ no acio arĩa othe mathiĩte ta rĩu we no wathiĩte we volunteer he mũndũ ũtathiĩte volunteer atĩ we nĩ wĩretĩtwo nĩeretwo acio ũraigua koguo nĩ meretwo nĩ makũrĩhwo mekuona ndĩrakwĩra nĩ aingĩ kwarĩ na agent akuma na gũkũ kũngĩ na kwarĩ na local agent acio kũu mũtaa wa kũu mbere north acio nĩ tũiguaga nĩ marĩhirwo acio marĩhagwo 3,000 a mbere na nĩ marĩhirwo koguo nĩ kuga no mabatiĩ kũrĩhwo aya angĩ marĩ volunteer nĩ tamaa makiuma rĩ tamaa yake nĩ tamaa marĩ nayo koguo we warakĩrwo nĩ kwa kũrĩhwo makiuma gũkũ rĩ nĩ meretwo nĩ marathiĩ kũrĩhwo we warĩho rĩu rĩ
Niĩ ndarĩ ho. Ũyũ aratetera agents arĩa matarĩ. We warĩ ũmwe wakwĩrwo nĩ ũkũrĩhwo. We warĩ volunteer. Niĩ ndarĩ volunteer. Na acio angĩ makĩrwo mekũrĩhwo we warĩ hau. Ndiarĩ hau makĩrwo. Wakĩrĩ among the agents. Ndiarĩ ho makĩrwo no nĩ merirwo nĩ marathi kũrĩhwo. Obviously Mamenye nake nĩ merirwo na ndwarĩ hau na we warĩ among acio othe marakĩaria kĩmwe. Acio othe marakĩaria kĩmwe na makauga nĩ twarĩtwo atĩrĩrĩ. Mwĩ agent arĩa maumĩte na gũkũ outside mũgathiĩ mbere rĩ. Nĩ mwarĩ na mũcemanio ũmwe. Tutiarĩ na mũcemanio ũmwe. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Na acio angĩ ũngĩmenya nake matiarĩ volunteer angĩkorwo agent ya mbere nĩ marĩ hau. Thĩna ona ndũrĩ hau. Kĩũria nĩ rĩrĩ. Rĩu agent ta rĩu he ũmwe wĩyumĩrĩtie tawe kũnegena atĩ ndarĩhĩtwo. Hatirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie. No tareke ngwĩre. Hena group twarĩ yetaga mbere. Na hau niho ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere niĩ kũrutwo group ĩyo ya mbere. Na rĩrĩa agent mararigwo marerwo matiarĩirwo nĩkĩ. Rĩrĩa ndaugire agent matinarĩhwo ona ingĩkuonia WhatsApp yakwa rĩ maburokire aingĩ mũno. Hatukulipwa othe maburokire andũ aingĩ mũno inbox yakwa. Njĩra nĩ weka wega mũno nĩ kwaria tondũ nĩ twekirwo atĩa. No wĩ thĩinĩ wa DCP nĩ guoya tondũ waria rĩ wĩtagwo betrayer. Very nice. Na rĩu waragia kĩũria kĩu gĩa kũrĩhwo nĩkĩ nawe ndũ expectaga kũrĩhwo we warĩ volunteer. Ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaragĩrĩria aya angĩ matarahota gwĩka atĩa. Nĩ makwĩrĩte no niĩ ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩama kĩega mũno rĩ they should be accountable for everything. Ti atĩ mũndũ aumĩra ũguo athiĩ kwaria kaũndũ makambũrũrũka ũguo na gũkũruta ngurubu. Weka kaũndũ kanini tau mũirĩtu ũrĩa ũrarutirwo ngurubu atĩ to nĩarĩa mbeca cia nyota rĩ of which mũirĩtu ũrĩa rĩ ararĩ very right gũkorwo akĩrĩa mbeca icio. Na kĩrĩa kĩratũma njuke ararĩ very right rĩ nĩgetha Gachagua atũrĩte erĩte ya youth inyuĩ mũigua he handũ haraheanwo mbeca mũthiĩ mũkarie. Ũyũ tondũ nĩonekana na nĩ aspirant onake na nĩ aspirant tani ũtarĩ ona kĩ. Na arĩ mbere na we ona ndabatara nginya kũrĩhwo tondũ we athi ithuĩ twĩ aspirant twathiaga nĩguo tume na rĩrĩ tume na kĩama kĩna ũhotani kũrĩa ũguo mbere. Okay, na rĩu inyuĩ aspirant ya mũtarĩ ona kĩrĩ mũrakĩrakara nĩkĩ Gachagua kĩ accommodate aspirant mangĩmũteithia aspirant mena mbeca na nomination igakorwo ci fair we tharĩ na mbeca kana ndũrĩ no thaa ici nĩarabatara andũ mangĩmũteithĩrĩria tondũ kĩama nĩ kĩrabatara mbeca. Moka rĩ na tũtirarega rĩ atĩ mena mbeca gũtũkĩra rĩ nĩ moke no Gachagua amere thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nominations will be free and fair. Nĩoe mbeca nĩguo arauga na video by the way. Rĩu nĩ hĩndĩ arageria gũcenjia rĩrĩ na narrative. Rĩrĩa atwara arũici gũkũ kwao rĩ aregire kũmatwara marĩa rĩ mena Koimbũri nĩkĩ athi auge aya nĩo tũgathiĩ nao nomination box-inĩ. Koimbũri we mwene nĩaraugire atĩrĩrĩ no amũthikĩrĩirie ũkĩigua kĩrespond kĩũria kĩu gĩa kuga ndonekaga. Koimbũri we mwene nĩaraugire atĩrĩrĩ abotige. Koimbũri we mwene nĩaugire atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩtigĩra wetigĩrire goons atĩ nĩathiĩte ona nĩathire kũu no ndaikarire. Koguo gũtirĩ mũndũ Koimbũri tiga nĩ guoya wake onake nĩangĩarĩ mũcemanio-inĩ ũcio. We nĩ wamũthikĩrĩirie wega akiuga ũguo? Ĩni. Koimbũri augire wega akiuga atĩ marĩ marũgame njunja no Koimbũri nderirwo tondũ kanitharĩ nĩorĩte nĩ guoya. Nona na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ Gachagua tarĩu gĩtũmi kĩnene gĩa Koimbũri kuma DCP nĩ rĩrĩ nĩ tondũ Gachagua nĩagũrire bulletproof na arauci nĩaingĩrire no menya arauci nĩ ũndũ akirĩrĩirie kũu arauci yake ya gwĩtigĩra goons magĩikara na Gachagua kũu Koimbũri agĩtigĩra goons tondũ arauga Gachagua nĩ mũrĩhe DCP tareke ngwĩre atĩrĩrĩ aca ndũĩ ndũraria ũrĩa kũrĩ twekeni atĩrĩ tondũ haha hatirĩ mũndũ wa DCP ona ũmwe rĩ na ithuĩ tũticaĩtĩkaga caidi rĩ ndiana ũhoro wa Koimbũri na ũrĩa twenda atĩrĩrĩ tareke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩho na nĩ tũgacoka haha na ndiũĩ hĩndĩ ĩyo mũgatũgacoka haha tũranie ciũria irĩkũ. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩama kĩrathiĩ gĩkuĩte ti kĩama kĩna muoyo na ti kĩama kĩna megutha. Okay, then ona ndirĩ ndona tũtirĩ twakorwo na opposition ta ĩrĩa twĩnayo very weak tondũ nginya thaa ici ona tũtirĩ tũramenya who is the presidential candidate. Ũronire ũguo wauma kuo ona ndĩkuonia nĩ ndonaga ũguo reke ngwĩre na ndirakũhenia ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu kũndũ gũkũ rĩ no na nĩ mahũthagĩra ciugo icio mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire kwĩ introduce nĩ ngũrũgama Gĩthũngũri rĩ
he mwanake wĩ kũu DCP wanjĩrire atĩrĩrĩ he Gĩthũngũri turenda mũndũ wĩna muscles turenda mũndũ wĩna muscles na wĩna muscles nĩ wamenya mamaanishaga atĩa wĩna mũhuko mwega mũritũ wĩna mbeca turenda mũndũ wĩna muscles na niĩ ngakĩrora ndarora United Opposition ĩno ĩrĩa ĩta United Opposition rĩ ngarigwo no wĩna muscles ũkahota kũhũrana na Ruto opposition ndio kana United ngina thaa ici tucoke rĩu haha rĩrĩ Ruto WhatsApp group na wakiuga wakirutirwo nĩ Sovinga wamũririe wakirutwo nĩkĩ kana uko ihoreri Sovinga rĩ we ira nĩ ũraririo horo wa kuga mbere matiarĩhire agents mũcini nĩ wekora nĩ warutwo WhatsApp group mũndũ agĩkorwo umĩte group inĩ kĩmahĩtia ciothe tondu ciarĩ group ta 10 rĩ ciothe he kĩũria DPP akũria Sovinga nĩ wacokire kũmũria Ruto niĩ ndiamũririe no we mwenyewe nĩ okire handũ twarĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ inegene rĩingĩ araiguire arona ambe andute group no nĩ ekũnjo akũgũrĩo DCP no nĩ ekũnjokia aca niĩ ndarĩkanirie kuma rĩrĩa ndarutirwo group hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩkanirie na DCP akĩrĩ punishment rĩu ya wamwĩra gũcokia karega arĩkanirie na kĩrĩa rĩu ndamwĩra tondũ ndirĩ na interest kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndaruzire interest tondũ ndonire kĩama gĩkĩ kĩihũrĩte andũ mena a lot of pettiness agĩkorwo nĩ mamatira kĩenda inegene na mambe mũkũhe na nĩ tũonaga mũndũ nĩ ambaga kwĩheria na wetiwe mũtunye angĩkorwo nĩ tũgũtwaraga na gathabarĩ gaka na DCP rĩ obviously nĩ ũrĩthie hangĩ wone haha tinathi wega warie rĩu ningĩ ũrutwo ngurubu rĩ ũgũgĩtwara ũrutagwo ngurubu ũgĩcokagio atĩ tondũ nĩ ũraria nĩ wa consultire nginya nĩgetha warie hau rĩ nwambĩte gũ consult youth leader wa DCP kijana Msafi wa gũkũ Kiambu ũkĩmũria kana nĩ wega gũkĩaria ũguo ũrakĩaria kũu kana nĩ wega gũkĩthiĩ kũnegena kũu atakĩrĩ maheni ndathia andũ kuona nĩ kũnwanya nĩ kũ-incite andũ hakukuwa na incitement tondũ niĩ ndaragia ma angĩkorwo nĩ marĩhirwo niĩ ndingĩarũgamire njuge atĩ matiarĩhirwo rĩu we wanegena ene gũtunywo matiranegena nowe ndakwĩra nĩ gũkuoni WhatsApp WhatsApp yakwa wone atĩrĩrĩ andũ aya nĩ guoya menaguo wa kumĩra meyarĩririe rĩrĩa ndapostirwo gavideo kau gapostirwo ngurubu rĩ arĩa metuaga atĩ nĩo ene cia kĩama kĩu mũno rĩ arĩa metuaga mũno kijana Msafi rĩ makĩanjia kũnjĩta traitor no kwĩna angĩ makiraga kũu group-inĩ mokire inbox yakwa manjĩrage tũtiarĩhirwo na nĩ kwarĩ na group ingĩ kũu cia mbere bado nĩ ndaigua no marerwo marĩhe agent na kũu nĩkuo maugagĩra twarĩ volunteers rĩu nĩ gakiuga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa DCP gĩtirenda handũ gĩkũgaramika ona kĩndũ ona kĩnini okay tondũ kĩero gĩtakĩrĩ na mbeca rĩu angĩkorwo wĩ kĩama-inĩ kĩu ndũrenda kũruta mbeca ũrenda kĩama kĩrute mbeca atĩ kĩama kĩgaramike rĩu wĩ ta aspirant ndwame wagĩrĩirwo kũgaramika wĩ aspirant ndakwĩra nĩ ũthiaga ũkaregister no register na mbeca at least tũtige kuona mũkoroko mũingĩ to kwĩna ũngĩ rĩu wĩtagwo rĩu ithe ndarĩ US na nĩ arokire na mbeca at least akahũthĩra mbeca ta icio no icio cirendwo cigaikara karĩ kĩathiĩte gwĩka we wĩraga nĩ kĩathiĩte gwĩka niĩ ndiũ no tũheire icio rĩu ngũria athiĩte kũgĩra mbeca obviously ndangĩbanga thabarĩ ĩyo yothe na ndakwĩra no wamũhostire kũrĩa na ndakwĩra na direct nomination gũkũ rĩu ũcio ona US after election yagoka tu oe gĩtĩ gĩake anĩko nominate wakanominate nĩ kĩama ni ndagakĩheo rĩu obviously ndagakĩheo direct nomination no ndĩrona ĩyo nĩ fair fair nake amwĩtĩte US na akamwethera nginya mbeca cia gwĩka campaign so nĩ aradeserve gũkorwo akĩheo direct nomination akĩrũĩrĩire gĩtĩ gĩake ithuĩ tũtũrĩte gũkũ ground tũgĩthiaga macinani tũkĩendagia kĩama kĩa DCP tũtiradeserve ithuĩ tũgacoka gwitũ mĩgũnda tũkarĩme mbembe nĩguo ũrenda kuga ithuĩ tũtiradeserve mũragĩcoka nĩkĩ koguo nĩ ndũgathurwo weka ũrarũgama ũtarĩ na mwĩhoko wa gũgathurwo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ni no njage kuthi kũrũgama gĩtĩ kĩu ngĩkĩrwo atĩrĩrĩ wethiĩ ũnyenderie kĩama kũrĩa ground nĩ ũkanominate nĩ ngekwo atĩa nĩ nganominate rĩu nĩ twakuona harĩa gacira karĩa ũrenda kũgera I'm just ndĩrakwĩra the fact arenda direct nomination ti direct nomination ndĩrenda no nĩguo ũrauga no ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrageri gũkuonithia ũrĩa wĩ kũrĩa rĩ tiwe ũradeserve mo gũtũkĩra ithuĩ okay nĩ aradeserve
ndara deserve mo gutukira ni gukorwo ni Nĩkĩ? amuheire gitanda kome eni Edi ai. wondu wa gwita US ni gukorwo ni amuhe acai cini noiga nĩ mbeca agĩrĩte mũndũ nĩ akũnengere mbeca Akũnengera- nĩ akũthondekera Hapana, mĩcemanio ebu kũrĩa nĩ sikia. mwa interact nĩ Athiĩte- facilitate mĩcemanio athire yothe akimuhe gwa gukoma rĩu mũndũ ũcio ũngĩmũringithania atĩa na mũndũ atĩ arenda Atakĩrwo wa atĩ ingĩre facilitate ground oke ndie kĩama atakirwo wa facilitate kuria mbeca iragirwo Ah, ni sawa. Ai, kai Gachagua arihagia ngemi. no korwo ni arihagia Ha, good. Riu we nguria atiri, tondu we ndukiri mbeca wita aspirant ri. Apart from kuiya kuria githunguri ri. Ye, tondu aspirant atakiri mbeca undu wa mbere kuingira. kĩndũ kĩa mbere kũingĩra ũtarĩ Nĩ ngari kũiya. wambe ũingĩre ũkaiye ũkagũre Ũkaiye. ngari Nĩ- ũkagũre nyũmba Ĩ. ũkagũre mĩgũnda Ndona andu a githunguri magirwo gucagura mundu wina mbeca. ii mũndũ wĩna indo ciake Mundu already utakuiya. Tondu we aspirant utari mbeca obvious waingira no so uriya. leadership ithimagwo na mbeca iria wina cio Kuringana Nĩgetha na wĩ leader nĩ ũbatiĩ gũkorwo bado na na So, tũbeca nyitĩro nĩ ũbatiĩ gũka na mbeca ndũbatiĩ ũke wĩ mũthĩni ũthurwo ũtarĩ ona kĩ ũgũteithia andũ ndĩrenda nakĩ ũnyonie rĩrĩ chuma wĩra waku nĩ Mũndũ ũrĩkũ angĩkorwo ũmwe- ingĩrio ũtarĩ mbeca na ndĩrenda ũnyonie menya rĩrĩ wĩra wa MP ta rĩu wĩra wa we wathiĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrathiĩ gũtungatĩra mũingĩ atĩa Ũgaki- na we ndũrarĩ na indo ciaku cia kwamba aya gwĩtungatĩra tũthurĩte mena mbeca aya twathurire 2017 na 22 rĩ marĩ na mbeca mũno rĩ nĩ atĩa matwĩkĩire ta pointĩra mũndũ ũmwe ũnjĩre mũndũ nĩ athurirwo ena mbeca ciake wega mũhuko na nĩ aderivĩte 100% ĩndĩ ndĩ nyoro na wa mũmbi. makaderiva Ĩni. na marĩ na reke tuge atĩrĩ leadership kwĩna difference between leadership na politician ndĩ nyoro ona we kũmũrora ũguo he is a leader eh ona Kimani wa Icũng'wa Zarida. kũmũrora ũguo he is a leader ona hũra inegene rĩake gũkũ ũguo mitandaoni nĩ arathiĩ kwao na akaderiva andũ a gwake magakorwo magĩkenerera ũtongoria wake okay rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ leadership ndĩthimagwo na mbeca iria wĩ nacio na mentality ĩyo mwĩnayo atĩ mwathura andũ tondũ matirĩ mbeca nĩ makamba gũthi kũiya ĩyo nĩ weak mentality na ti mentality ĩbatiĩ gũkorwo ĩna wananchi a Kenya na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ mũgĩthi mũtacagũrĩte mũmbunge wanyu kana kĩrĩa gĩothe mũrenda gũcagũra rĩ thiĩ mwĩke due diligence mũmũthuthurie wega na mũmenye mũkorwo mũtathiĩte kũmũthura rĩ mũikare mũkĩmenyaga kana nĩ mũndũ ũngĩderiva kana nĩ mũndũ mwathiĩ gũtwara harĩa athiĩ agakomere matũ ta mbunge arĩa angĩ aingĩ tuonete tondũ tiga ndĩndĩ rĩ tiga ndĩndĩ nyoro rĩ tiga wa mũmbi rĩ tiga Kimani wa Icũng'wa rĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩnyonia na nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ makĩria ya 250 rĩ nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũngĩrũgamia ũguo uge ũyũ nĩ andũ a gwake nĩ makenetio mũno nĩwe aya mbunge aingĩ mũno wa Didmas Babu Owino arĩa aingĩ matararuta wĩra nĩ arĩa marabuata Taka tuweke atĩrĩrĩ hau ũguo. By the way, andũ mbunge aingĩ arĩa mabĩrĩte piũ acio Koimbũri ta rĩu Koimbũri gũtirĩ ũndũ ekĩte tondũ ndirĩ ndĩ wa Juja ona wona akiuma agũĩka acigana na arabuata Gachagua. gũtirĩ ũndũ ekĩte arĩa mũrĩ gũtirĩ ũndũ mekaga rĩu ngakiuga atĩ reke njuge atĩrĩrĩ gũkorwo wĩ mwena wa thirikari it is an added advantage okay at least kũrĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kũgucagucia resources nĩguo ũhote gũkorwo ũgĩfund kĩ nĩ ũramenya koguo rĩrĩa ũrarĩ DCP it is a learning process okay ore tharu niĩ ndaingĩria politics ona ndininĩte mĩeri ĩyo 6 so niĩ ndĩ very green nĩ ndĩrathiĩ ngĩranaga o mũthenya ndĩrarani ũndũ mwerũ rĩu ũngĩ-prefer rĩu korwo tuge rĩu nĩ ta we thaa ici wĩ MP ũngĩkorwo wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ sitting MP kana Wĩ sitting ndĩ MP? aspirant wĩ sitting MP wĩ aspirant Ona ũngĩramũria atĩrĩrĩ nĩ ũraumire DCP rĩu rĩ ũrorete kũ? gwa thaa ici ndamwĩra ndĩ independent candidate We independent. with time nĩguo ngũkorwo ngĩhota gwĩka atĩa kũmenya ngũthi mwena ũyũ kana ngũthi mwena ũyũ ũngĩ kũringana na structures cia kĩama kĩrĩa ngũcagũra kĩama kĩngĩkũria mũyũthi yes rĩu mũmbunge wĩ harĩa mũthure ta tuge nĩwe wĩ mũmbunge mũthure rĩ ũngĩmũtara akorwo mwena ũrĩa wa Wanjiku ũrenda wa opposition kana mwena wa thirikari ũrĩa wĩna niĩ indo ingĩtara mũmbunge wothe akorwo mwena wa thirikari as much as mbunge nĩwe hetũkagia mabarabara o toguo makiugaga noguo na ũrĩa tũkĩũĩ nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna ndũgũ ya hakuhĩ na thirikari
niguo riria ndoka haria wewe president tukaria tukanyua cai tukerana ngakura hi hena bara ya gwitũ irabatara gwĩkwo kaundu fulani ndugukorwo na undu na uru na ni ukunjira oguo tu well and good. Ni sawa. Ndu tukiuga we ni wathurwo kwa Githunguri ni atia ungika Ni atia urenda gwikira andu a Githunguri utekitwo? Maundu ni maingi muno. Taru gwitu githomo kira it is very poorly done. Poorly done na nginya kwanyu murariha $500 na kirariha $500. Riu kiu ni gia secondary toka primary tondu gwiciria gia primary ona nikio kina goro gukira nginya gia secondary haria tukinyite cia buriku na riko no ngutware tua ya cukuru igire tu niguo ngimenya githomo ti gia bure. First of all ukiingiria mwana cukuru wa thirikari no amba gwitio mbeca cietagwo cia thome 10,000 cia thome cia kuingira ngeti au ni keru thukuru ya cia public ni no nginya urihire thome no nginya urihe kuingira cia Kenya ni cia Githunguri tondu nicio nie njui no constituency ingire no meyumirie matwire kana kwao ni gukoragwo na mbeca cia thome. Riu ri ta njira atiriri na mbeca ici ni ukwenda kunjuria cithiaga ku twire no nyende ona ni kumenya mbeca ici tondu cithiaga ministry ya githomo ri cithiaga kuongererwo cithiaga gwika development cia cukuru ri obviously cithiaga mihuko ya mundu uri ko MP ti MP obviously cithiaga kwi aria mara mena urugamiriri wa cukuru iria no akiri cia gufacilitate mwana indo iria arabatara thome ni uranyita kiugo thome cia muromo thome ni marangano wa kuingira cukuru tia go facilitate ciana ko facilitate ki tondu riria wariki kuriha thome riu ndwetikirio kuingira wakinya kuria riu niguo gukora ningi list nene ya kiria giothe urabatara gukorwo gikatia akiri CBC urauga ni hongo ya kabo kanegera kana mukaingira riu na ndimenyaga kana ni hongo kana ni ki no the fact is ni gwitagio mbeca cia thome cukuru nyingi muno nie njui cia kuria Githunguri riu ungiingira no uhote wina ma no uhote kweheria mbeca cia thome tugukia gucieheria niki uru gucieheria citwari tondu wa mbere muciari uyu urerwo athi agarihire mwana thome maciria cikwaria ma ni muciari muhinyiririku nginya ndarahota kuhe mwana ucio irio cia gukua agithie cukuru ni muciari uthiaga gibarua gia ciringi 300 ucoke uthie umwire ati riria mwana wake akinyia miaka ya kuingira cukuru ri atethi akarute mbeca cia kurihira thome niguo mwana wake atikirio kuingira cukuru so kwina mahanyiriria maingi muno thiini wa macukuru athani wa Mucomba ni wendete weo ya thome ni ndiwe kana ni oi eta mobunge ni abati gukorwo akimenya no ni ndire ndaigua cikiariririo riu koguo ngingira Githunguri no urute wega gukira athani wa Mucomba wega igituika kiharu ya kiri ona itambite gwika undu wothe ingiamba guthie kiharu kuthie ngeke benchmark na ndue ndi nyoro murata wakwa wa hakuhi muno akorwe my biggest mentor na riu tondu we waiga nduri na mbeca ri uraregire kwamba gwiciria kwambia na gite kia MCA niki kiria ringi ungikiamba kuhota be constituency ni nene muno ama dream bigger sawa ama dream bigger mundu ndakianjagi haria kienda ndikwanjiriria hau tondu turenda twambe tu polish constituency ya Githunguri na riria nda polish constituency ona ma MCA maria me ward icio cia Githunguri 5 ni mekunia emulate na tukorwo turia gukuria riu mbeca cia gufund campaign cia MP ukuruta ku niguo hote kuruta wa Mucomba wa mbere ko hena mbeca ciothe ndirabatara ndingiagarata okay wa mbere ndigenda gutuika murata we no nginya u support kioneki giakwa gitatigo support giakwa no nginya support we murata we ngoka unengere 10,000 nyone cia fare guthie riri waingira ukaheki ndu ona ndu we support kioneki giakwa waingira ukaheki waingira nie ngataithika naki mugakeia ndu nona na Gacagua ni arakara mundu amu support akamuria gataithika naki koguo na no hano Gacagua ona we Gacagua no uri Gacagua tondu wakiga ni arata taru Gacagua na support ni arata mukarakara wa mbere ni kunyitira kioneki giake kioneki kiriko iki Gacagua giako ingira Gacagua we know it's all about his personal interest ona personal interest yake ri ni personal grudge enayo na thirikari okay
So arenda ithuĩ tũmũteithĩrĩrie gũthiĩ gwĩka atĩa kũhũra thirikari na ku achieve kĩrĩa akoretwo agĩetha. No ndũĩ thirikari ndĩkenyetie Mũkenya wothe. No wakwĩra ndĩkenyetie Mũkenya. Ũguo gũthikĩrĩria gũkũ ũguo. We nduge haku. Niĩ ndũkanjugĩre na ndũkaugĩre ũrĩa. We nĩgũkenetie. Reke ngwĩre Chuma. Harĩa harathi wega ũkareka tukauga nĩ harathi wega. Rĩu koguo nĩ ũkenetio nĩ thirikari. Hena marĩa marangenia na hena marĩa matarangenia. Na marĩa matarangenia rĩ no makorwo mategũkenia andũ aingĩ na no nyende thirikari ĩno yũke ĩtũthikĩrĩrie. Tũmĩhe resolutions cia mathĩna marĩkũ marĩa twĩ namo. No maũndũ marĩa mareka mega rĩ tũkamahũrĩra rũhĩ na tũkauga nĩ mareka wega. For example maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte mega. Tarũ thaa ici niĩ ndĩrona nĩ ra support ya youth na Nyota Fund. Na Nyota ndogo. Thaa ici nĩ ra support ya youth na Nyota Fund. Mũyuthi ũrĩa ũtararĩ kaũ. Tarũ niĩ ona ndĩriraga mũno ndaregire ku register Nyota Fund nĩkĩ. Nyota Fund ra support youth aigana. I'm not so sure about the numbers. No kũringana na ũrĩa ndĩrona field icio cihana nĩ ra support a youth aingĩ mũno. Tarũ tatu makorwo makĩheo. Na thĩndĩ igwĩte rutwo igana andũ nĩ a youth 100,000 megũkorwo makĩheo. Ũhũthani acio ona korwo nĩkĩ. Ta imagine mũyuthi Kenya ĩna youth igana. Imagine kwĩna mũyuthi wĩ harĩa. Kwĩna mũyuthi wĩ harĩa ũguo. No wende kwanjĩrĩria gabiacara no ndangĩanjĩrĩria tondũ ona 5,000 ndangĩona mũhuko ona cia gũthi kũgũra turori. No president nĩ oka haha nĩ amũhe 50,000. Ona nĩ tuonete ingĩ mũno thaa icio already manjĩrĩirie mawĩra na mbeca icio. Ũngĩkorwo wĩna mũtwe mwega in the next 1 year ũbatiĩ gũkorwo wĩ mbere mũno. So for me niĩ nĩ ndĩrauga ĩyo nĩ a plus to the government. Ũndũ ũngĩ hau gwitũ kwĩna bara. Bara citũire kuo. Tũraga kuo. Bara njega. Nĩ bara njega kana. Niĩ gwitũ tareke njarie ũhoro wa gwitũ tondũ hena mĩaka kũrauraga ũguo ona wĩna bata mũhiũ ndũngĩthiĩ kũndũ. Ona ngari gũtirarĩ tondũ bara citingĩragĩre. Tarĩu ũngĩrathire bara ya Ruiru ũthiĩ Gĩthũngũri. Mĩaka ta ĩrĩ kana nĩ 3 ũguo mĩthiru kana nĩ we kahinda keho. Reke ngwĩre bara ĩyo kwauraga ĩkahana mũgũnda. Rĩu nĩ yakĩtwo nĩ Ruto. Ndianjĩrĩirio nĩ Ruto no ĩrokire kũrĩkĩrĩra na thirikari ya Ruto. Ũndũ ũrĩa mwega tuga tukauga nĩ mwega. Ũndũ ũngĩ Ruto ekĩte. Maũndũ nĩ maingĩ. Tiga na maũndũ maingĩ ũndũ ũngiuga nĩguo ndĩekĩte. Ũrenda arute kũngĩ. Kĩambe atwĩre aiga maũndũ nĩ maingĩ ũndũ arĩa atwĩre macio mangĩ matarakĩoneka. Nĩ ũndũ ũrĩa nguga rĩ na tũtige kũhũra thirikari mũno. Okay? Thirikari no nginya tũmĩhe time ya gũkorwo ĩkĩ-implement. Ti atĩ twamathura ũmũthĩ rũciũ tũra expect makorwo ti rũciũ me mwaka wa gatatũ. Tũrenda ũtwĩre maũndũ 10 thirikari ya Ruto ĩkĩte. 10 makũruta kũrĩma. Haya. Ndĩgende atĩrĩrĩ. Nĩ anoga. Nĩ akiuga Ruto nĩ akĩrutĩte wĩra. Koguo Ruto nĩ arabatara gũthurwo rĩngĩ. Niĩ hau ndikwamba kwaria thaa ici. Okay? Ora support thirikari ndĩrame support. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ harĩa hega tũkauga nĩ hega. Ũrĩa mũru tũkauga nĩ mũru. Tarĩu last year but one nĩ kwarĩ na insecurity mũno ya Gen Z. Ũguo ũndũ ũcio tũtingiuga nĩ mwega. So ũrĩa tũrathiĩ na mbere Ruto nĩ abatiĩ athondeke security ya gũkũ. Andũ maumĩra bara reke marekwo meke ũrĩa mareka as long as matirahutia kĩndũ kĩa mũndũ. Ũndũ ũmwe mwega wa Gachagua. Niĩ hatirĩ ũndũ ingĩganĩra wa Gachagua. Ũrarĩ kuga tarĩ mwega na kaũndũ ona kamwe. Hatirĩ tondũ ndĩracokire gũka kũrealize maũndũ marĩa mothe ndĩreciragia nĩ wa bata mũno namo rĩ ilikuwa show. It was just ndeciragia nĩ mũtongoria wa kĩrĩma. Ngĩcoka gũka kũrealize mũndũ ona ndarĩ na bata na mũndũ. It is all about him. No we. Tukĩrĩkĩrĩria kĩrore kamera ĩrĩa ũkĩarĩrie Gachagua ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Na ngĩgwĩta no ũcoke. Arĩria Gachagua. Akwĩre rĩu nĩ enda cikũ ndĩrenda ũke tũikare thĩ twaranĩrie. Wa mbere ndangĩnjĩta. No agwĩte. Wa mbere Gachagua ndangĩnjĩta. No agwĩte. Tondũ ndirĩ na kĩrĩa arenda. Okay? Ndirĩ na kĩrĩa angĩkorwo akĩenda bata wa Gachagua nĩ mbeca. Angĩkĩigua nĩ ũrendekana ground ya Gĩthũngũri na bata wake nĩyo ĩite na kĩama kĩa DCP. Angĩkĩigua matirenda already akĩendocete.
angĩkĩigua matirenda ũcio na uga maigue niĩ nĩ niĩ ngathiĩ ground tiguo ndaiga no maigue ground nĩ werenda agwĩte nĩ ngathiĩ ground manyenda nĩ magathurana kĩama kĩrĩa ngathiĩ nakĩo sawa arĩthiĩ Gachagũ tũkĩrĩkagia nĩ ndikwenda kũmwarĩria mũno no wa mbere njuge nĩ atũhenirie twĩ ayuthi nĩ tũmĩrĩte bara niĩ kwanja ndaumĩrire na nĩrahũrirwo na tear gas mũno na tũgĩthiĩ bara twarĩ leaderless with all honesty twarĩ leaderless no nĩ okire akĩraid na narrative itũ ya one term na agĩtuĩka wa gũtũ adopt na agĩtũingĩria kĩama gĩake agĩtwĩrĩra maũndũ manene mũno nĩ ndaikarire mũcemanio-inĩ wake hĩndĩ mwetanĩte kũrĩa ũguo agĩtũiguithia ũrĩa egũtwĩka training ya leadership agĩtũiguithia ũrĩa agatwehereria nominations fees agĩtũiguithia ũrĩa tũbatiĩ kuoya itĩ no ndakorirwo arĩ mũndũ wa gũtũtwarithia na gacĩra kau tondũ angĩkorwo nĩ atũtwarithirie kũringana na mĩario yake rĩ aya maroka mena mbeca na tukuga atĩ nĩ oru niĩ tani ndingĩrathũrire gũthiĩ kũng'ang'ana na Njenga wa Mabati kũrĩa ground no thaa ici nĩ ũndũ ndĩ very sure nĩ ngũthiĩ ng'ang'ane nake ndute wĩra wakwa ground no gwakinya nĩ nominations already nĩ ahetwo nĩ othiĩ nginya tũkinye ballot-inĩ ya nomination na njoe nomination no he mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩnengerwo nomination ticket ĩyo so no njĩre Gachagũ nĩ abitirĩte Gen Zs mũno arĩa othe mamũjoinire na tũrĩ aingĩ mũno arĩa twajoinire kĩama kĩu na no ndĩmwĩre atige gũkorwo mũndũ mũkoroku mũno na mbeca atige gũkorwo mũndũ mũkoroku mũno at least atuĩke mũndũ wa kũnacha young talents na young leadership ithuĩ twĩna cioneki cia gũkorwo in leadership ithuĩ aranyarara ũmũthĩ nĩ ithuĩ rũciũ rwa bũrũri ũyũ rũciũ tũngĩaga gũkorwo tũkĩnyitĩrĩrwo haha rĩ nĩ tũkahota gũkinya harĩa mbere tũtingĩhota gũkinya hau ndikũkorwo ngĩmwĩra ũndũ ũngĩ no na nĩ ngũririkanie thikũ ici kũratwĩka leo ni wewe kesho ni wewe na hata hiyo siku ingine ni wewe mboga gũtia bidii ũguo rĩ nĩ ũndũ ũrĩa nguga rĩ na njĩra ya yuthi rĩ thaa ici twaga gũkorwo tũkĩmake decisions iria cibatiĩ gũkorwo ho ũkire ũguo wĩte kamũcemanio wĩthuthurie uge wĩ wa DCP wĩthuthurie wega ũmenye ũrĩa ũrenda na mũtũrĩre waku na wage kũrũĩrĩra kĩrĩa ũrenda thaa ici thĩ ndiraumire DCP nĩ gũkorwo ndirĩ embrace na ndirona ndĩna space kũu ũcio tiguo mũico wakwa nĩ nguma kũu na kũrĩa kũngĩ ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ hũrane biũ na ndute wĩra wakwa na kĩo na yacua yu nĩ ngona gĩtĩ kĩu gĩa gĩthũngũri na ndĩmere matige gũtuĩka a gũtũmĩka ũru tondũ mahĩtia marĩa manene tũngĩkorwo tũkĩka twĩ ta ayuthi nĩ gũgacoka street-inĩ rĩngĩ tũthiĩ tũkarĩhe na thakame citũ tũthiĩ tũkarĩhe na mĩoyo itũ na tũkorwo tũrĩ andũ a kwanangĩka mũno of which thaa ici twĩna chance ya gũkorwo tũkĩmake the right decisions so thank you very much Kamini Mũmbunge kũrĩa Gĩthũngũri na tũgũkũ-wish all the best na wakĩingĩra ndũkanage tũriganĩrwo na ithuĩ tũgũkũ-support na arata mheshimiwa mũtigakĩriganĩrwo mwagĩkĩigua nĩ kwanja hau mũno kũneana namba neana namba by the way tondũ rĩu rĩ reke tũkwanjĩrĩ gũkũrutĩra niĩ ndirĩ na mbeca cia campaign nĩ mũhothere mheshimiwa eke campaign yahotherwo biũ nĩ ngwenda ona thirikari nĩ ngũmĩra ĩhothere ndakũra niĩ harĩa hega nĩ ndeka atĩa ũngĩtwo nĩ thirikari no ũthiĩ ũkarũgame na UDA gũkĩaga kũrũgama nayo nĩkĩ onakĩo kĩrĩ kĩama koguo nawe rĩu bata waku mũnene nĩ mbeca onake nĩ bata na aca ndakũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ithuĩ onakĩo ti kĩama ta DCP ithuĩ onakĩo ti kĩama ta Wiper ingĩaga kũrũgama nakĩo nĩkĩ gĩgĩkũ embrace kĩngĩni embrace na gĩkorwo gĩgĩa kũnyita na gĩkũhe mbeca ĩndi cia kũhũra campaign ona mangĩhe mbeca cia kũhũra campaign ngũrega nĩkĩ sawa nekera namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna nĩ ũndũ wa sponsor nginya ta acio a majuna nĩ mekwĩra ũrĩa cũĩ na ta ũcio wetĩte Gachagua kũrĩa ahota kũigua gwĩtĩte by the way nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũno ngũmũhe namba yakwa nĩguo mũkorwo mũgĩ support my campaign in 2027 0726 59 2060 nicokera rĩngĩ
0726 592060. Maririkano ũrarũgama gĩtĩ kĩrĩkũ? Njĩtagwo Ciko na Mekũmĩcibu ndĩrarũgama honorable. gĩtĩ. Njĩtagwo Ciko. Mere ndwanya rĩu wĩ honorable. Macokere namba no mere save honorable. Honorable. Ndũgĩte ballot ni ati yakona Nĩrĩo rĩgakorwo Ciko wa Mũthoni. Kwa Mũthoni. Gĩko ballot-inĩ rĩu. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Macokere namba rĩngĩ no mere ni save. Ndarũgama gĩtĩ gĩa Gĩthũngũri kĩa MP. Thaa ici ndirĩ na kĩama no ndĩrethuthuria menye mwena ũrĩa ngũthiĩ na ũngĩenda kũni support go support my campaign na go support kĩoneki gĩakwa namba nĩ 0726 592060. Wewe Gen Z. No ngũheire mĩaka yakwa ũnjĩre kana ndĩ Gen Z. Ndĩna 28. 28. Na thimũ nĩ cia maka. Na rĩ Gen Z. Yaani unaweza yari. Nĩ ndĩrakinyiri 28. Ũrĩa hau ha Gen Z ndũrĩte mũno. Koguo ndikuona kaheno twĩrorera wĩ hau ũguo twagĩkĩigua maũndũ ma mheshimiwa witũ wa kũrĩa Gĩthũngũri reke tũmũnyitĩrĩre tondũ kwĩragwo ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ na tũngĩnyitĩrĩra ũmwe witũ uma broko na ithuĩ nĩ tũma broko na wagĩkĩigua koguo kũrĩ arĩa mbeũ njĩthĩ arĩa maragĩbanga kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP wagĩkĩigua maũndũ ũrĩa makĩana koguo mũndũ agĩkĩingĩra kũrĩa na kaũndũ kangĩ ndariganĩrwo mũngĩkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ũrenda kũingĩra kũu kwa DCP rĩu kũu ndũrĩ na muoyo na hatirĩ mũndũ wĩkuu ũngĩ gũ support nĩ ũthiĩ ũkĩmenyaga no high possibility ndũgakinya ballot-inĩ na ndamwĩra kĩama kĩu nĩ gũthira kĩrathira it is a dying horse kĩrĩndĩ kĩrambirie na it is a dying horse na niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona kĩama kĩu gĩgatigwo na Rigathĩ tu mũtumia wake na kijana msafi ati magatigwo nau ona mũtumia wa Rigathĩ ahana kuma na makoragwo kĩama-inĩ so kĩama kĩu mũico gĩgatigwo na Rigathĩ wa Gachagua na kijana akahota gũgathiĩ gũgatigwo na kijana msafi aike rĩu ndiũĩ kijana msafi agĩka atĩa na kĩama kwĩna ũrathi atĩ Rigathĩ atĩ kũrathĩtwo maita merĩ na kũringana na ngina ũrĩa ndĩraiguire Gathoni akiuga rĩ Rigathĩ nĩ athiaga ũguo akaingĩra marima agathiĩ akanegotiate ũguo kijana msafi ndio geka atĩa na kĩama kĩa DCP nĩ agatwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ agakũgwe fĩa nĩ agakũhe tigiti rũgame kũrĩa nĩ sawa by the way tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagĩkorwo na ihinda rĩega mũno na no ũngĩkorwo na kĩũria no ũkorwo ũkĩandĩka hau ũguo na tuga harĩa ũragĩkorwo ũkĩwatch mere magĩtiga gũkũruma na mũtige gũtũruma nĩ maikie kĩndũ ona tarũ nĩ aheana namba ũgaikia kĩndũ hau mũrume na ngiri handũ ha gũkũruma njikĩria ngiri kana ngiri 10 ũgacoka rĩu ũkanyandĩkĩra ka message ũkanuma ũrĩa ũrenda no ti kũnuma ũguo bwa mũtige gũtũruma ũgaspira atĩ nĩ ahara mũno sasa tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ nginya kahinda kau kangĩ niĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ reka tuonane nĩ gũtambũra Karavision ici tũgĩthiaga nĩ thengiũ mũno na arĩa othe makorwo makĩrorera mũheshimiwa Ciko nĩ arega gũtwĩra marĩtwa make mothe twĩre marĩtwa maku mothe njĩtagwo Caroline Wanjiku Muthoni Honorable Caroline Wanjiku Muthoni namba yaku nĩ 07 26592060 namba no mũsupport nayo nĩ wega kũnyitĩrĩra cioneki no akĩigua no Gen Z na nĩ wega andũ makeyumĩria ũguo mena courage ona okorwo nĩ waigua katwa mũtindĩka mũno ithuĩ nĩ tũramũsupport mũno na araria ngoro yake na ĩkorwo naiguire ahinyĩrĩrio hau mwene kĩama-inĩ kĩa DCP mũndũ ndagĩbatiĩ gũikara harĩa arakĩhinyĩrĩrio mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ mũno gũikara handũ ũtaiganĩire na nĩ araiguire kũu agĩkorwo gĩakĩrutwo nginya group cia WhatsApp rĩ nĩ wega ũgĩtĩkĩre wakĩregwo handũ ndũgagĩikare handũ ũrakĩregwo na okorwo nĩ hega atĩa nĩ wega kwehera handũ hau na nĩ arekire wega nĩ nice move na nĩ ngũkũwish all the best kũrĩa guothe ũrakorwo kũrĩa guothe ũkorwo ũgĩthiĩ ũgĩthugunda kĩama kĩrĩa ũkorwo ũkĩrũgama nakĩo angĩkorwo kũrũgama na thirikari angĩkorwo nĩ ũkaigua gũcoka kũigua Gachagua angĩkorwo nĩ ũkaigua kũrũgama mũndũ independent nĩ ngũkũwish all the best na nĩ ngũgũsupport harĩa hothe ingĩkorwo ngĩkĩhota ona okorwo nĩ mbeca ndikoragwo oro naniĩ ona ndirĩ na gwetha mbeca no citangĩgũpromise no nĩ gũgũsupport mũno na gũkwĩra no nĩ gũkiuma itarĩ kĩndũ gũkũ nĩ ũkuma kuma ũtarĩ kĩndĩ tondũ no nginya ũtũrengere kĩndĩ tũtĩrie tũrĩkio tũkũhoya ayo tiko kĩndũ kana nĩkĩo na ithuĩ rĩmwe twakorwo twandĩkĩte namba citũ cia thimũ hau ũguo nĩgetha kĩrĩa kĩnini wĩna kĩndũ hau kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo tũnengere tũrarigwo ũyũ nĩkĩ atarenda Gachagua anyitane na itonga niĩ ndĩ Gachagua ingĩnyitana na itonga na ndĩ kana
ona nitari kindu ingiurira mwena wa thirikari na koguo andu amaturumaga taru na turacerete kuria kwa Mũmbi ndirathoma andu makinuma ngatheka ngoe maguru iguru tondu makirigwo magakinuma niki na nie ngithiete o kumatha na nie ndigikomwo na ngikoragwo nie ndetwo ni wa Mũmbi ndetwo ni Ruto ndetwo ni Gachagua guothe gutiri kundu itagithiaga Acuvinga ni aratakwa othe akoge ni aratakwa makomwo na wa thirikari na gutiri mwena itathiaga tondu nie gutikire mwena ngikoragwo na nikio ciko nie ndiragu support move yaku ni urekie wega uguo uragikire nigetha nake Gachagua gitige gwitia andu mbeca angikonima yakitia andu mbeca muno ni tuma na mundu kigire takikaro na Wambui ni tuma na Kihoreri updates ni tuma na Mũmbi TV ni tuma na Njane TV kana Kiambu News ni tuma na Koi Media na ni tuma na Kikusta TV na ni tuma na Chuma Moto TV na kinya muthenya ungi ni njitagwo Karanja wa Gatwa Ngai amurathime muno. Mheshimiwa